The reason why I'm saying 3/4, yeah, that life in marriage, yes, you'll be sad. You won't be very happy. Yes. And if you are even to balance, you marry, you would opt to just stay like that. Stay single. No way. You would opt to be. And you are here and you have a boyfriend or a girlfriend, and you want to play it as if you are married. Either like you are the wife. No gutuika to girlfriend ati mundu jo ni committed. Ati ni onirwo na wangui wa ndirangu. Now you are going my best friend. Leu ti muthoni leu mana jei. Leu muthoni ararakana tondu jei ni onirwo na wangui wa ndirangu. Na akarakana bio na akarega nginya kuoya thimu. You are playing married, you are not. Ona gukwa mugeithio kona ona ndari na mood. Ingia kwa hii matendo ya ndoa uone ile mambo inakuanga huko. Wala kamufira wenja wake waja. Na nitoiguithaniria. There is no cheating in relationships and in girlfriend. Yeah, boyfriend. Cheating is in marriage. Yes, that's where we defined that. Signed. Omoka. Yeah, of course. Yes. It's supposed to be like that so that they don't feel a lot of pain. Yeah. Nobody explained it to them like I'd have done. Yes. You were never told the truth. Safi. Nimitabuni ya KamemeFM kamwe ginegeto mansaimo. Nina nigeto katatoke homoka. Tweety. Tuwalelie. Tuongelele maneno. Siku ni nyamasia. Lakini wacha nikwambie kama mtu anakunyamasia, huyo mtu hakupendi, hakuna haja mshinde mkiongelelea. Yes. Mnaongelelea nini? Mama wangara anakunyamasia siku 3, mnaongelelea nini sasa? Sababu amekasirika. No, how can she survive without talking to you? Yes, that's the question. Yes. Yeah. Na kunyamasia. Na sasa niulize, wakati sasa amekunyamasia na wewe unamnyamasia. Sasa unajua huwezi muongelesha kama mnyamasiana. Mnyamasiana. So mtu akikusalamia hata usalimiki. Hakuna. Unasema poa. Hujamanyamasa basi. Hapana, unajua kuna ile salamu na good morning. Unasema poa. Kwangu mimi amesalamika anaongea. Uko sawa. Mimi amokei. Ole wangu ni gukogia biuri. Ni ungemuria tiriri. We mwega rucini. Muigwe ni akatia. Ni akira. Ama umurie sasa. Tondu akire. Kana umurie how are you? Akire. Good morning. Akire. Ni agearia ri. We sawa. Kirimo gitihuragu. Stories yo nyingi ona ruciro nisi akire. Atiriri. Kwoguo na andu matigo makiranĩire. Matikiranĩire. Koraga ni araria no aracokia kiuria kiria orio. Sasa huyo kwaria ni gucokia kiuria. I'm telling you. Ucio agirira ini. Ucio ndaguthuire. Aca. Ucio mwindugu. No haria tu ngoro yake rituhite. Ucio mwehaga tuo time. Nigetha aria raisi atiriri. Yes. Hitirekite manene gugukira. Oragire juice milioni 3. We gutia wikite atia. We ndatia wikite ra gutire mundu mukuo. Kaundu kanini tu. Ucio ya time. Ndakwira uri ungikorwo wi muru ri. Ni ukire rucini. Urie nyina ngari good morning kana jurie nyina bro good morning. Akire. Riu hindi onde guikarira giti. Ndike muria atiriri. Kana jethe toci. Ni kuigua tana igua. Ona ndigugetha toci. Ndimukwiririe uguo irombo-ini ndore kana ni ndume. Nduraigua ndagaithania kana niki. Of course. Just to talk. Lakini mtu amekwambia poa. Hajaongeza anything else. Hii mambo ingine ambayo unataka uambiwe ni gani? Ni maundu mariku. Yes. Urakienda wiru. Macio maheagwo time. You give it time. Yes. Nigetha aria raisi atiriri. We ona nduhana unyancha. Guti maundu manene wikite. Uti na kuri uri wiki kaundu gatari na kuria kari. Arabu. We no angiragire tomboya. Na mundu ucoke ukirire.
ati amekasirika ati asikii kuongea naye. Lakini kisalimia na atasema ni sawa. Ndelirwo atiriri. I think it was yesterday. They had turari na some young people. And a lady said, araigire ndego muritu shega atiriri. Unajua siku hizi by the way vitu zimekuwa too full of stress. Yani unapatana na boy, mnakaa na yeye. Yani out of nothing, ebu imagine tu anakunyamazia. Ukapodamu ati anakunyamazia. Anakunyamazia tu. Alafu, what do you do? Sasa si unajua tu lazima hiyo kitu iku stress. Damu iku stress. Iku stress. Nikamuuliza, so what do you do? Sasa hiyo kitu inaku stress, inakukula, na ndio unaona vijana wengi siku hizi they are committing suicide and all that. And then I was like, okay, what else? Ile stress ingine tena inakuhit ni hii mambo ya cheating. Damulia teri ati cheating. Damulia, what is cheating? So unajua ako na wewe na ako na demu mwingine. Damulia, cheating is in marriage, amjawana. Wasi chitu mukio. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kuplay. Hakuna kitu kama hiyo. Kuplay. Aterere. Cheating never ino akihiko. Tondu hena mundu we committed kuri we. You are committed. You are committed in a relationship. Yes. Itakuhikitie ri. Ndikirio guku ngikaikia maitho. Na ndahota kuona mundu wena kirio tari. Yes. Alafu wagicoka akiwa ni ndaguchitia the no gwetha ndiretha. Of course. Kirio kio ni kuga ni alini play. Of course. Yes. That is it. Yes. Na hiyo by the way it is everywhere. That is everywhere. Tondu aikone gwetha ni musani masaria ni masaria iniri. Yes. Niko saria rasaria ri. Of course. So hagikono oyo akoyo. Atiri gugiturite oguo. Then you cannot just settle. Ugisaria usettle ugisaragia. We orenda kunjira waimire ica maroke na nyina agariti. Asa. Orarithangoria nyina mburutu. Asa. Ndaikagitie maitho oguo. Ukono ucio ukakiro kamunoka. Ona kwe andu meriraga muno gucemania nani. Na korewa mwaza makuru ni na kaigwa mwaza mania omothe ndagete kira mucamani ogwo. Na ndiamachitire. Yes. Acha. Ndiamachitire. No. Yes. No, andu ni matige kura ihoro. Nikiona tuma gukona ciana ici citu igicina depression. Kudemonize maundu. Huyo mtu amekuplay. Yes. Nothing else. Lakini na yeye ni kutaka kuna kitu anatafuta. Of course. Yes. Tondu ona tare ure no ngwire ni ngwendete ni tariri. Ni tore ungikorwo ati ni wendete kindu gitagwo okay fine. Ni uri ya matunda. Nitiguo. Ni uri ya matunda. No haria wathie ri ukore hena kindu gitagwo iembe. Nitiguo. Ni wendete iembe. Nitiguo. No ungicemania na kindu gitagwo inanathi ri. No anyita. Wero gucagura ki? Inanathi. Koguo mundu ringi ariaga iembe tondu inanathi hatiri. Koguo wacemania na inanathi ugeka twetigana na iembe ukaria ki? Hau hena cheating iriku muthuri. Na mundu cio rona gikundo gia kamundu cia arenda guceto. Mundu ni atige urimu. Urimu wa umutahikanitie ndungiambia kuthaka ta muhikanitie. Yes. Urenda gwiputi iratu-ini cia mutumia na we wi girlfriend. We girlfriend. Yes. Aria maruaga mau na magirehe thina ni ta tuhikitie. Acio ndio maigaga. Yes. Ana cheat. We ana cheat. No uyu ngene kuplay alini play. We alini play. Alini play kwanza na best yangu kwanza. Yes ndio. Na ustahili kuumia. Ustahili kuumia. Unaumia kwa nini? Ndungiambia kuumia utahikite. Na umenya kuumia wahika ni kuo kuingi ni ta kindu ta 3/4 ya kihiko giaku. Tiwe turariria hake no kuria kora studio ako pate kona ku radio-ini kuria kora ithuĩ tũraria the truth
And the way it's supposed to be. Why should you be stressed? Mundu ndakuhikitie. Yes. Yani ura stress ka utahikite. Na nduhikite nigetha umenye kihiko gikoragwo kihana atia. Wone mwakiro na ndagwa 3 quarter. Ikoragwo riu kwa wahika. No riu haha hangi na niho ranegena ati wambiriria kuona mwaki utakinyite nginya haku utaonete nginya ndogo. Kono koikiona andu mahumukaga ciana waigua ni ciathie secondary. Ona ku stiro no ukigua ngure ona kaciba. Ni mandikwo mawira. Yes. Thakame atuika ati ni racera kahora. Aiko mundu tareke nguria atiriri kata. Agikorwo ni nduraigua mundu ena gwake. Gitiguo. Ena gwake. No wega andu amakonaga mbica eno nigetha mundu agatigaga riri. Agatigaga kwiyumithania na kwihurithania for nothing. Because if you are not married, you are not married. Yes. Uhoro wa gukorwo ati wewe na ownership ya mundu ucio ri. It's very small. Yes. Ndubataire kumikirira muno ati ni aroka gakora ni ngwendete no riu hakinya hari hard product ati tithitheru ni mwahikania ri mwahikania ri wina kiremu ya mundu riku ucio ya mundu ucio. Yes. No mundu rehangahangia guku ri no coke umenye to gwigwa ndakwira ati ihinda riria iraihu thiini wa marriage tikorwo riria gikeno. Asa na tikuga ati ona ni muhitanitie wagaga gukena ringi tondu niraririkana ati onoko ciana nĩ irokire kwĩna Januari ukaga gukena amenya bithi na tene mambĩtie gũtũma bithi ya my voice macio. That's what I'm talking about. Yes. Ndũngĩona ndeka ya gũkena ona ũkĩendaga rĩu hĩndĩ ũrathiĩ gũkena rĩ ũtokenie karĩra. Yes. Hĩndĩ ũrathiĩ gũkena rĩ ukandĩkĩrwo nĩ mshwari nyamu message ati kĩrĩa yaku nĩ ikũrũkio limit yaku nĩ aharũrũkio. Ũngĩgĩkena atia na tikuhĩtania mũhĩtanĩtie no asa by the way gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kĩagĩte thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ti atĩ nĩ tondũ wa mũtumia na mũthuri. Kĩu tikĩo gĩkoragwo kĩrĩa main. Kĩrĩa main nĩ maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra o mũthenya. Tariu ndukwendaga kuinuka. Yes. Ugacoka igua ati wahurwo kero mwana ni arwara. Hau ugikenio niki na ndukwendaga kuinuka thaa ici. No nginya uinuke. Of course. Hau ndi amwitanitie na mutumia. Gutire na onake tiete akuhura tondu ni arakarite. Aca na nakure tondu ni arakarite. Ni ku inform. Na ndi kwendaga kunywa igiri. Yes. Ni kwendaga kwarangia na andu. Umuthi ni Friday. Yes. Riu ni wagikora. No nginya wambe uinuke nigetha uthie either mwambe mutware mwana thibitari. The reason why I'm saying 3 quarter yeah, that life in marriage. Yes. You'll be sad. You won't be very happy. Yes. And if you are even to balance maundu macio meri, you would opt to just stay like that. Stay single. Nawe. You would opt to be. And you are here and you have a boyfriend or a girlfriend. Yes. And you want to play it as if you are married. Either like you are the wife. No gutuika tugutuo girlfriend ati ati mundu ucio ni committed. Ati ni onirwo na wangui wa ndirangu. Now you are going my best friend. Riu ti muthoni riu mana Jay. Riu muthoni ararakana tondu Jay ni onirwo na wangui wa ndirangu. Na akarakana biu na akarega nginya kuoya thimu. You are playing married, you are not. Ona gukwa mugeithio kona ona ndari na mood. Ingia kwa hii matendo ya ndoa uone ile mambo inakuanga huko. Rathaka mubira winja wake wanja. Na nitwaiguithaniria. There is no cheating in relationships and in girlfriend. Yeah, boyfriend. Cheating is in marriage. Yes, that's where we defined that. Signed. Homoka. Yeah, of course. Yes. It's supposed to be like that so that they don't feel a lot of pain. Yeah. Nobody explained it to them like I'd have done. Yes. They were never told the truth. About man. Go abri at relationship yori ne go twalithiriria mundu cio muna relationship no gukuikia ni twaguo gwitagwo ihe cia rua tugaciarĩria matiragwo tumacemania na kaire to nginya akorwo ati kau niko kahikia ndio wacoka atonya in the school of hard knocks. Yes. Wathoma maundu the hard way. Yes. Na reality guki handu ha kindu itagwo expectation and unasononeka sana. Yes. Ati uko heartbroken. How can you be heartbroken
broken na unaenda nyumbani kwako peke yako. Utaingia kwa hiyo mlango ufungue peke yako. Na ufunge. Ulale peke yako. Na gurute mundu ri answer bokuriwe. Kana ati mundu ureterera ati onore ati gasi yake thire ati akuhurire. Kana ni wetereire uke. Na no igwe tari muthoni no wako na thitu akairo Murang'a. Yes. Uiguage kanda ya na guku gwitagwo Jebi. Oro Jabeti ati thoni macemania na muthoni. Ati ukaiguaga ati ndina ria. Ati ati broken. Na thina wa Jebi uiga iguru kiringithanira wa Kairo. Ndiera ndeto icio. Makinya handu makwira ati we nwe kihike au kiria gikuru. Merehaga urire meriko. Nĩa marenda kwambĩrĩria corruption na peculiarity. Yes. Nĩ kuiga we usinilete. We ndiye first boy wangu. You're my first son. Yes. Akwĩra ũguo nĩ ndĩwĩke atĩa rĩu. Rĩu ndwamenya you told the line. Of course. Yes. And ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ iyo ikoragwo ira-ini ĩrĩa ikoragwo straight muno ya slavery. Nona harĩa ũngĩona atĩ wone ũkona nginya mũico harĩa ĩyo rĩu nĩyo raini. Ũngĩigua mũtumia akwĩre no ũmenyage atĩ we nĩwe kĩhĩ gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ. We first born. Of course. Mũciĩ ũyũ nĩwe first born. Rĩu ũmenye rĩu we you told the line. Nginya handũ mũkĩgũra na ngũra gwake ũtikũingĩrio njohi. Mũtumia akorwo nĩ njohi matware marigũ-inĩ na matikangerie gĩti. Ti marigũ-inĩ manyuĩre kwa your brother ũcio nĩwe wĩtĩkagĩria mũka nĩwe wĩtĩkagĩria njohi. No ti kũu gwake nĩ akĩohirwo cwa kana agĩtuĩka wa ngĩrũndi. Ona nĩ arĩ gaturwa. Nĩwe secretary na hĩndĩ ĩyo mwarĩ nĩguo aragũrwo. Nĩ ndũkuona na we agũrĩtwo nayo. Ithe ndaragire. Ithe nĩaigire atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩroka rĩ ya mwana rĩ angĩkorwo ndĩraigĩrĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩraigĩrĩrwo haha rĩ hatirĩ ũthoni ũgũrani ũrathiĩ na mbere. Gũtirĩ ũgũrani ũreka atĩa ũgũthiĩ na mbere. Na ithe akĩhũra hĩa icio ithatũ back to back. No rĩu nginya mwarĩ akĩgũrwo rĩ nyamũ ĩno nĩ njũru nĩ caitani. Nawe ũkamwĩra nĩguo nĩ caitani mũru. Rĩu mũgagĩtarĩrwo mũgakĩrehe thota na njuici. Njuici nĩwe ĩkarũgamĩrĩra moka na mĩtũngi ĩrĩa ya njuici nĩwe ĩkarũgamĩrĩra mũratina tũgakora ĩrĩa ya gũtukanio na maĩ. Ũragũrwo na njuici mwarĩ ahiri tondũ rĩrĩa mũthuri aragia atĩrĩrĩ na githĩ we ndũkoragwo ĩ property yakwa. Mũthuri akauga na rĩu tondũ mũmbi nĩ aragũrwo rĩ we nyina wa mũmbi ũrona atĩa. Niĩ kĩndũ gũkũ kĩũĩ niĩ na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na harĩa Ngai atũrutĩte ũhoro wĩgiĩ njohi hau tũtingĩkĩarĩrĩria. Njohi ĩngĩũka rĩ no itwarwo kũrĩa gwa Kamanũ na ndĩkanoke niĩ nguaga mbeca icio rĩ kana njohi ĩyo nĩ convert ĩrehwo ĩ mbia. Mbia ti ngoma, njohi nĩyo ngoma. We property yake gakiuga ũguo maigua nyina njiria uga rĩ noguo nĩ athuri tũgũkiuga tondũ mũciĩ ũkĩragwo nĩ wa mũtumia rĩ na athuri makaiga acha hapana kuna kitu kama hiyo. Nĩ mwarĩ wanyu ũrakĩgũrwo kana nĩ mwarĩ wakwa na mũciĩ nĩ wa mũtumia ũyũ wa njiri mũtikĩmũiguithie. Rĩu hakarũgama rĩu mũthuri aramũhĩrĩga akĩmwĩra rĩu ithe wa mũmbi mwana ndarĩ endio nĩ mũthuri wika gĩgĩkũyũ no angĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũmwendia na gĩkũrĩa ũthomaga rĩ gĩkũrĩa kwa Jesu no ũkĩmwendie guo na ithuĩ tũtigakorwo twĩho ithuĩ tũtigoka mũkamwendia mwĩna Kristo mũrĩ erĩ kwa gũkĩrumana athuri ndirumanĩte na angĩkũigua he mũthuri ũraigua ta numanĩte no akiuge mbere angĩthiĩte na mbere thiĩ na mbere nguaga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ mũirĩtu witũ
Gĩgĩkũyũ mwana ndarendio nĩ mũthuri weekendagio nĩ mũhĩrĩga na rĩu thĩinĩ wa indo iria cia ũgũrani iria tũkĩbataire njohi nĩ ĩmwe yacio. Kaigua mũtumia arũgia kanua nĩ sawa no nĩ gakenyuĩrwo kũrĩa kwa ũrĩa brother ũrĩa wake acio nĩ agatoreki matiũragio ũndũ. Wala nĩ gatonyo compound ĩno. Gĩtigaĩra ũhoro DJ ya arĩiria ũrĩria andũ nyĩmbo. Oko gĩkinya kwendia wakwa Ngai anjiga wega ngakorwo ndĩ waku gatagatĩ njugĩcu ũndirikanie. Rĩu ũngĩkorwo wambĩtie gũtuĩka property-rĩ tũkamwendia na juici kwenja tũkamwendia na kwenja ona tũgũre tũnini kana destrozo nĩtũraga ngaringĩrio baketi ũkunde ũtuĩre mbata gĩthũri kĩa destrozo. Jiga mwana nĩ wakwa nĩ njiarĩte na ngarera na thĩna na ngathomithia na ngerera na thaa iria ndĩrathomithagia na thĩna mwarĩko inyuĩ na ithuĩ tũkaigaga amwendirie kĩmũyahudi amwendirie kĩmũyahudi atĩrĩrĩ. No, let me tell you. Maũndũ mangĩona tiga nĩ andũ mekagĩrĩra-rĩ matarĩ na kũrĩa marĩ-rĩ. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩno Kristo ekana ya Galili-rĩ hĩndĩ ya ũhiki-rĩ na nĩ athondeka nyamũ-rĩ na nĩ ahĩa-rĩ wenda kũnjenda arutire ihuti ĩthĩ to nginya angĩarutire ihuti na mĩrathime arabu ndangĩakĩheire andũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrathime atĩ warĩkia gũthondeka mbere oyai gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhutia gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia gũtirĩ no nginya akorwo nĩarutire mahuti nĩarutire nyamũ mahuti nĩarutire no kũrĩa Bible ĩtandĩkĩte. Mibango yo minene aca nĩ ũkĩhĩtũka taru harĩa okorwo nĩ ta harĩa hanyu ũkĩhĩtũka ũguo-rĩ na ithuĩ ndũkĩrĩ mĩgũnda ĩrĩa ũreka atĩa ũrahĩtũkĩra ũkona mũthuri wĩ kũu nake ena rũhia gĩceha kĩ rũgiri nĩũkũmũhĩtũka aca ũkamũria wa mwandĩki kwerwo atĩa ũtirĩ na ũru wata ũtuĩka kĩhinga na ndĩweka wega ona niĩ rwakwa ndacehete iyo ndũkĩrĩ oho ndirĩ na kaũru na andũ aku onao matirĩ na kaũru ngũmatigĩte ona gũkũ kĩandai na mbembe marakĩrĩmĩra na kũu na niĩ ndikĩrĩ na ũru na mbamba tona haha rũgongo we nĩtũgwĩka atĩa nĩtũkwaria haya ũhoro ũcio ũgathirĩra hau ũgathiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ ũkona nake mwene-rĩ nĩ hĩndĩ araingĩra ngĩti ũgakĩmũria rĩu wabuthia wana atia ndiĩ na kaũru tigo icokeria ndikwambĩte kũroka na hau broti na rĩu athuri acio marakĩingĩra-rĩ nĩ ũigua andũ nĩmũkĩamba kũrũgama nao tondũ gũkĩingĩraga mwakĩrũgamania nake wakĩigua agĩkwĩra na rĩu-rĩ ndwambe ũtonya tondũ naniĩ nĩ hĩndĩ ndĩrakinya-rĩ twagũkora wabuthia atũhe kĩ atũhe maĩ atũhe gĩkombe kĩa maĩ ũgagĩka atĩa mũkaingĩra ũgaikara thĩ ithĩ tiguo tondũ nĩwagĩtonya na nĩwakĩigua nĩ gĩkombe kĩa maĩ wakora nĩ mamũtumia-rĩ tondũ nĩ mathaa macio marĩa mauma ho-rĩ ona we nĩ ũkũrĩte ti atĩ ndũkũrĩte nĩ warĩa no gĩcagi matũra macio matihũnagwo oro ũguo rĩnya mũndũ ingĩre kwa mũndũ ekĩrwo irigeti nĩ akũrĩte magona kamauga arĩa atĩrĩrĩ rehe gathani kangĩ tũrutarute na ngũrĩ kũndũ kũngĩ rĩmwe irio nĩikorwo in plenty a lot by the way rĩu-rĩ nĩwagĩka atĩa nĩwagĩtonya ti atĩ nĩ kũ-invite-two nduma mũgeni wa mũciĩ ũcio no gũkorwo nĩ gwĩkora wekora tũmwagĩingĩrania na kĩ na mwene mwagĩtonyania mwakĩrĩkia gũgĩtonya rĩu mũtumia agagĩkũgeithia wakaranja kwerwo atĩa ndirĩ na kaũru nĩwatũcerera ndũĩ nĩ wa mwangi ndagĩkora haha akĩnjĩra atĩrĩ tũke tũkĩrore kana nĩ ũkĩrugire ranji gĩa kũrĩa gũkũ gũtiagaga ikarathi we gĩa kũrĩa gũkũ-rĩ kanyamũ ga kũrĩa gatingĩaga maũndũ maya mangĩ mothe ona mangĩaga-rĩ Ngai nĩatũheire irio nĩguo basi ũgagĩka atĩa ũgaikara thĩ wanyita warĩkia gũikara thĩ-rĩ
mutumia nake akiambia gugika atia gukihanga kaingĩ na kaingĩ atumia acio mathiambaga kũruta irio mambaga kũruta cai ndie ndamenya gĩtũmi akaruta cai atumia agicagi mambaga gũkũhe cai ambakaruta cai cai ũkaima nĩ appetizer cai ũkaima cai waima rĩ ngakũrĩa option cia atĩ wĩongerere cukari nĩ cai wĩkagĩrwo cukari kĩ wĩ riko na chapter icio ikahingwo nengerie kĩwango kĩrĩa onaga nĩkĩo kĩagĩrĩire agĩka atĩa wakĩnengerwo cai wakunda rĩ ũkaigua cukari aca nyina Karanja wa Karanja no nyone onokorwo no gaciko kangĩ kamwe ga cukari gacukari keho ũkareherwo ũgekĩra tũciko tũtũ twĩrĩ mũthuri waku agũra nĩ maũndũ ma cukari gĩthomo twathomithirio maũndũ ma cukari ndacokire kũmenya cukari nĩ ũrehaga mũno wĩ maũndũ maingĩ mũno ũrehaga marehaga mathĩna ma kĩmwĩrĩ matarĩ mega gũkũ ndĩmeraga either mekĩre kanini kana matigane naguo complete mahe ndubia no wega wenyuire we mutumia ũcio thoni mathaa ma ranji rĩ agakĩruta kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kiuma riko kana kĩrĩa kũharĩrĩria mũthuri wake akaruta gĩtoero kĩa marigũ ndũma na waru gitoero kĩu gitoero na ndĩgekĩra tũnyeni wanyita tũnyeni tũkerangĩtwo ũguo nĩ ũratuona kũu gũtũngiri akaruta ageka atĩa agakũnengera na akanengera mũthee rĩu we ũgaikara ũrete mũthee akĩrĩa wetereire cabaci wewona gĩtoero akanina na agacokia thani tigĩtoero icio nĩ irio karĩ gĩkĩarĩ ya cabaci kwanyu gĩkĩarĩ ya cabaci kwanyu marigũ na ndũma na waru akĩrĩ cio ciarĩ ya cabaci kaĩ gũkorwo twĩ muoyo atarĩ Ngai cabaci ĩmwe ũgakira nĩkĩ kĩu nawe ũgacoka ũgathimĩrwo ibuti reke ngũteithie ngwĩre marigũ macio magathirĩra hau na cabaci ĩgathirĩra ndwĩreka mwaindĩ theri na nĩko wakora kahĩ ga standard kena abs ga 6 kena abs karuta cati ũguo ũkona nda yako nĩ ĩgaĩte maita matandatũ ũguo kwĩna mahiga gũkũ na mahiga gũkũ ũguo kena mahiga karigagwo nĩkĩ nĩ ibuti mwaingĩra mũgũnda thaa igĩrĩ mũgwanja ĩtakinyĩte ona ũngĩigua kũnyua maĩ ndũngĩthiĩ kũmanyua marigũ macio magathira rĩu ũgacoka rĩu wakiuga ũhoro rĩ ũgathiĩ gũcambia andũ acio kwĩ mũkagu kũrĩa kwa mbuthia nĩ mararĩa ũru mũtumia akũrĩa kauma guo niĩ ndihĩtũkĩire hau ndacemania twaingĩra hau niĩ tũraheo gĩtoero kĩa mũthemba gwetereire gĩa kũrĩanĩria atĩ nĩwona gĩtoero kĩrĩa gũkũrugagĩra cabaci kuma kĩrĩaga ũguo na makahũna makĩrĩago ũrĩa maragwa ara kaharatĩ harĩ na mũthuri aikaraga hau akahaka mĩkorobia rangi atogeragĩrĩria kĩrĩa taĩri na taĩri akamĩtogereria bas you have to be very creative kwamba kwĩũria atĩrĩ makorobia maya megũka brown atĩa tondũ andũ marenda marĩa mairũ nĩ tondũ maroneka tarĩ makũrũ wega atĩ wathiĩ no kwĩrua makwĩrua ĩni na gĩgĩtũma mũndũ endie ikorobia rĩtarĩ rĩru rĩtarĩ ikũrũ exactly nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarĩ na mbia na ndarĩ na time you see ndarĩ na mbia na ndarĩ na time ya gweterera na mbia cia kũhũthĩra ihinda rĩrĩ nĩgetha eterere that is it rĩu nĩ hakinyaga handũ ũkambia kũhũthĩra kĩ agiri mũndũ cia mũndũ cia gĩgakinya he taĩri ĩkĩte atĩa ageretie indo cigana mena mũka kĩire athogaire maũndũ mamwe ndũngĩka mũkagu atekũmenya ũkahora nginya makara ũkageria kũmaikia makara-inĩ ĩkũgeria kũmeruithia na ihenya ũcio no kwenda nĩ kĩndũ atambathecete nĩ kĩndũ atambekĩrĩte nĩ kũrĩ nyitho rĩhũre cang'a thĩinĩ na cindano
Iwe kandiroka undu thutha wa one day. Yes. Kandu ino ririo riki ati. Ricire rirue. Yes. Kari nyita uguo kaigua aca. Kari ongerera dosi. Kaigua aca. Bado. No muraria na mukagu hau. Ndukimuragia. Kimanyaga ni kiki. Ngumuragia mutumia gwakwa. Kota thomete chemistry. Mara githomeire chemistry ku. Ukiri nyamu yetagwo sulfuric acid ndwethe. Yo sulfuric kire hindi ndonire yatoga. Buthia mwakia etairi. Manya umba goka raithi. Kamara riu ni hindi. Yes. Ni hindi. Amenya macio kaingi na kaingi macio makoo matari makuru ri. Ora ni makuiyo. Oe magwe na Kenya sina ni mokire kaundu kangi. Oko ni korofia ria hasi. Ndekwenda ringi. Aca. Ni hasi. Na okamucikithia raini. Ngari-ini ri ndwi makoo ngari-ini. Ni itonga. Na ndwi nyiteto moheto maya muta 14. Ni itonga. Manyiteto u. Ukaigua moja ni ngapi? Leta 200 ikiwa hivi. Vile iko leta 200 shilingi 200. Nimekuuliza one is how much? Moja tunauzanga ikiwa hivi ikiwa pamoja. So it's how much? Ni 200 leta 200. Hapana. We 150. Leta 180 basi. Weka 180. Leta 180. Sawa kona soka kapasi ni. Kana na anuite. Kana ngero mukorofia na akaiga hathi. Kana ngero thata. Aidoka bathia ola mara ru bathia bobwenderia ri bathia moete oria agakujira ngita buko akaiga another soja down ola bathia ola tikweru ni kufutha mahoaga akiri kufutha mafutha koha mani na meri iri makafu haha muico-ini haha uguo kiria ri ari hagutwira wona gatarire yonga hau uguo riria bia ucokanirira uguo ritarire gucia na thiirie erokwara gucia na thiirie within a week muthuri wakwa akuragia ati ikamakorobia maria kamatari meru ukaigua muthe we naliaka ibangalia hiyo nini hizo avocados what happened ukaigua mdosi azijafanya kitu yote hizi ziko tu hivyo tu zimekauka mweja na mugacirora ona atari kunyititwo hayo ona atari kunyititwo hayo iguru rikaiwo ugeciria atiri ekenjoe kahunje kete ukarenga ukona yakabego bure kabisa yabuthire thiire tene tiari kindu so maundu mangi maithe uguo urona ti kwenda aca muturire na mundu no nginya wigariure na ndurenda gukinyitwo ati ningi ni hurire andu ngeta ati kana ni uire no kai mundu ucio na mundu uria wikaga utunyanaga biu no undu umwe kwa Ngai kwa Ngai no kuthi ni wa Ngai no arara thiku igiri bwe kwa Ngai ni undu umwe ati ndo haria kiria wiragia atumia ati wina tumakorobia hau ati urenda irio haria kiria eta okarigo-ini kaheta okatu kaharati ni horenda irio hau na tuikarite twina wiki 3 na ritire ona rimwe riri atota atire ona rimwe na ni uria ngima na makorobia atari nyeni kama kimoguo kama muthenya uturaga hau uikagia ritho kama kimoguo hirio no aturite ngima na okarenga uguo tari ciraisi nigetha ukihake iguru ukaruga ngima icirite ni meru tando muikie mwe makorobia mairo uguo mabataire ko memeru tondu makire makuru kurengia